Kwitire mehaka kuona mothe tũrĩ muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ na ciakwitire mĩhaka kuona mothe tũrĩ muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndaugire gũtũra gwaku mwathi wakwa ngũtungate ndĩrĩagĩre mũgate kuma rũĩ-inĩ rwaku o kũu hema-inĩ ciaku ndũre njaraga okuo ndũre ndokoretio nĩwe nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania waugire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ warĩtwo nĩ toro twagũkaĩirwo gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndegũtũra gwaku mwathi wakwa ngũtungate ndĩrĩagĩre mũgate kuma rũĩ-inĩ rwaku o kũu hema-inĩ ciaku ndũre njaraga okuo ndũre
You have done so for me. More than you never can tell my God. Never can tell my God. Never can tell, never can tell. Never can tell, never can tell my God. We decree and declare the Lord, you've been so good unto us. Umekuwa Mungu mwema, wakora tole moyo wake. Netora matema, netora matema, netora Father, we glorify you. Morori wa Israeli, Lore wa etone toro, Tuabukai yoge toiwa, Oge etwe koroega, Hamoke. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tukugosha mwathani rucini rwa muthenya wa mothe ni tondu ni atwikite wega. Nimenyete thino ndi mugendi jetereire o muthenya mweru nikio ndira hoya umireru oendayo wakwa uka Jesu ukanegwetereire uka Jesu urakirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ kwarĩ mũndũ warĩ mũtumumu rĩtwa rĩake etagwo
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Nigukena na kugasha idareremo maende matana noga. Nigukena na kugasha idareremo maende matana noga. Tira nebe togereko togerea togeta nagena ile wa maroho matio. Nebe togereko togerea togeta nagena ile wa maroho matio. Yesu, makofi, shangwe na vigeregere. Mwathani agocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa itĩna kĩu twahĩtũkĩra. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũmũnyita ũgeni ithuothe tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Garũrũkĩra mũrĩa mũrigainie na nĩgetha ũmwĩre karibu nyũmba ya Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũthiĩ mbere tukihũthĩra ibuku ritũ rĩa mahoya thara karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake, tukĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Karatathi namba 3. Kaĩ ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩrĩ bata? Ciana cia kĩrĩndĩ igakĩgiritagia kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku. Irĩhũnagia ũnoru wa nyũmba yaku, ihũnage o wega, na rũĩ rwaku rwa ikeno nĩruo ũrĩtũmaga inyuĩre. Werĩ, niwe gĩthima kĩa muoyo na tũmũrĩkagĩrwo nĩ ũtheri waku. Karatathi namba 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩra mũno mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkĩĩgu wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ andũ akwa thĩinĩ wa Ngai matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na ningĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai roho mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatuĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Amen. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre tena ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie,
tuigue mathomo. Mwathani agoco kanitha. Mwathani agoco rĩngĩ kanitha. Nĩ ngũmũthomera ithomo kuma ibuku rĩa Esiteri 6 kuma kamũhari ka mbere nginya mũico. Esiteri 6 kuma kamũhari ka mbere nginya mũico. Na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, ũtukũ ũcio mũthamaki akĩũrwo nĩ toro, nake akiuga atwarĩrwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkagwo maũndũ ma mahinda macio, nake agĩthomerwo maũndũ marĩo. Hakĩonwo handĩkĩtwo thĩinĩ warĩo atĩ Moridekai nĩwe waumbũrĩte ũhoro wa Migithani na Terushi, na andũ acio macarĩtie njĩra ya kũũraga Ahasuerusi mũthamaki, nao erĩ marĩ a thirito ya arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki, thĩinĩ wa arĩo maikaraga mũrango-inĩ. Nake mũthamaki agĩkĩũria atĩrĩ, Moridekai ũcio aheirwo gĩtĩo kĩrĩkũ, ona kana ũnene, nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ekire? Hĩndĩ ĩyo ndungata cia mũthamaki iria ciamũtungatagĩra ikiuga atĩrĩ, hatirĩ ũndũ ona ũmwe ekĩirwo. Nake mũthamaki akĩũria atĩrĩ, no wĩ nja? Nake Hamani agĩkorwo nĩ hĩndĩ atonya nja ya ĩrĩa ya nyumĩrĩra ya na nja ya nyũmba ya mũthamaki, nĩguo akarie na mũthamaki ũhoro wa gũcurio Moridekai mũtĩ igũrũ ũcio athondekeire nĩ ũndũ wake. Nacio ndungata cia mũthamaki ikĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, nĩ Hamani ũrũgamĩte nja. Nake mũthamaki agĩkiuga atĩrĩ, mwĩrei atonye. Tondũ ũcio Hamani agĩtonya, nake mũthamaki akĩmũria ũũ, mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũteithia-rĩ, nĩ atĩa angĩgĩkwo? Hĩndĩ ĩyo Hamani akĩũria na ngoro atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩ hihi mũthamaki angĩenda gũteithia tiga o niĩ? Nake Hamani agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũthamaki endaga gũteithia-rĩ, nĩ wega nguo cia mũthamaki iria we mũthamaki witũ ũmenyerete kwĩhumba igũrwo, onayo mbarathi ĩrĩa ũhaicaga, o ĩyo ĩkĩragwo tanji ya ũnene mũtwe igũrũ. Nacio nguo icio ona mbarathi ĩyo ĩtwarwo ineo mũndũ ũmwe wa anene aku ũrĩa mũtĩĩku mũno, nĩgetha mũndũ ũcio ũkwenda gũteithia we mũthamaki witũ ahumbwo nguo icio nĩwe, acoke agĩcerio njĩra-inĩ ya itũũra ahaicĩtio igũrũ ya mbarathi ĩyo, naguo ũhoro wanĩrĩrwo nĩ mũndũ mbere yake, kuguo ũũ atĩrĩrĩ, o ũguo mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũteithio ekagwo. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩkĩra Hamani atĩrĩ, thiĩ narua woe nguo icio ona mbarathi ĩyo, o toguo ugĩte, ũcoke wĩke Moridekai ũcio Mũyahudi ũrĩa wĩikaraga kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki maũndũ macio. Menya ũreke ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio mothe ugĩte wage gwĩko. Hĩndĩ ĩyo Hamani agĩkĩoya nguo icio akĩhumba Moridekai, agĩcoka akĩoya mbarathi o ĩyo, akĩmũgeria njĩra-inĩ ya itũũra aceragio kũu amĩhaicĩte, akĩanagĩrĩra atĩ mbere yake ũũ atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki endaga gũteithia ekagwo. Nake Moridekai agĩcoka o kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki. No Hamani akĩinũka gwake mũciĩ na ihenya, ona kĩeha akĩhumba mũtwe. Nake Hamani agĩkĩhe Jerushu mũka, ona arata ake othe ũhoro wa maũndũ mothe marĩa mamũkorete. Hĩndĩ ĩyo andũ ake arĩa ogĩ ona Jerushu mũka makĩmwĩra atĩrĩ, kũngĩkorwo Moridekai ũcio wambĩrĩria gũgũtoria nĩ wa mbeũ ya Ayahudi-rĩ,
ndũmũhota ona ndarĩ hingo ata gũgũtoria biũ. Na rĩrĩ o ihinda rĩu maragia nake rĩ, andũ amwe a mehĩkĩrwo mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki magĩgĩkinya harĩ Hamani, makĩmũtwara na ihenya iruga-inĩ rĩa Esiteri arugithĩtie. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩ nyendaga kũrĩgweta, nĩ rĩngenagia mũno rĩtwa rĩa Jesũ riki. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Johana mũrango wa 17 mũhari wa 1 nginya wa 11. Second reading from the book of John chapter 17 verse 1 to 11. Namba cia kuona na ihenya 1226. Rekei tũthome. Jesũ nĩoigire maũndũ macio, agĩcoka agĩtira maitho akĩrora igũrũ, akiuga atĩrĩrĩ, awa hingo nĩ nginyu, gocithia mũrũguo nĩgetha mũrũguo nake akũgocithie, kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe, nĩguo arĩa othe ũmũhete amahe muoyo wa tene na tene. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩmakũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma, na mamenye ũrĩa warekirie, na nĩwe Jesũ Kristo. We nĩ ngũgocithĩtie gũkũ thĩ, tondũ nĩndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute. Na rĩu awa ngocithia niĩ twĩ hamwe nawe mwene, na riri ũrĩa twatũire naguo hamwe nawe tene thĩ ĩtanagĩa. Nĩnguũrĩirie andũ rĩtwa rĩaku arĩa waheire gũkũ thĩ marĩ aku, nawe ũkĩhe. Nao nĩmamenyereire ũhoro waku. Rĩu nĩmamenyete atĩ maũndũ mothe marĩa ũhete nĩmoimĩte kũrĩ we. Amu mohoro marĩa waheire nĩndĩmahete o nao, makĩmetĩkĩra, makĩya kũmenya ma atĩ nĩndoimire na kũrĩ we, na magĩtĩkia atĩ nĩwe wandekirio. Nĩyo ngũhoera, ndĩkũhoera kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Nĩyo ngũhoera, ndĩkũhoera kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, no acio ũhete tondũ nĩ aku. Akwa othe no aku, na aku no akwa, na niĩ nĩngocithĩtio nĩ ũndũ wao. Na rĩu niĩ gũkũ thĩ ndicoka gũkorwo kuo, no aya megũikara o gũkũ thĩ, na niĩ nĩngũka kũrĩ we. Awa mũtheru maikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩrĩa ũhete, nĩguo matuĩke ũmwe ki o ta ithuĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Haleluya, tũkuue mũtharaba. Haleluya, mũtharaba nĩ mwega. Haleluya, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Haleluya, tũkuue mũtharaba. Haleluya, mũtharaba nĩ mwega. Haleluya, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ,
na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyĩrĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte na ningĩ ndĩtĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire. Rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa itũtuohera arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Page 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mũgwanja hĩndĩ ya kũriũka, karatathi namba 468. Rekei tũhoe. Mwathani Jesu, nĩ watũmire arutwo aku ũkĩmera, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro mwega. Tũteithie mũno ona ithuĩ twĩheane kũna wĩra-inĩ ũyũ, tũtũme Mwathani o kũrĩa ũngĩenda kũringana na wendo waku, na nĩ tũrĩthiaga tũkenete thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Amen. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ronye harĩwe, ũkanĩgwetereire. Tũnyitanĩre hamwe tũhoe Ngai na nĩgetha tũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhooto, tũnogore na ũtware marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Page 33. Tũhoe Ngai na nĩgetha tũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe, nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishofu aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa Roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega,
na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩria ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani, nĩguo mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo atĩo. Amen. Nĩ tũkũnyitithania mahoya macio mothe na ihoya page 36 rĩa Mũthure Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hau nĩho twakinyia gũcũkũra gwitũ kwa rũcinĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe kwaya na nĩgetha ma present rwĩmbo. Rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ndĩho, rĩrĩa theru magĩheo wĩra wao, makĩrĩhwo wĩra wao, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ndĩho, makĩrĩhwo wĩra wao, na makĩrwo nĩ mwatoria
tumahũrĩre rũhĩ rwega na itũra rĩa Gathangari moimĩre nĩgetha tuine rwĩmbo. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba ngĩrathimwo rĩrĩa manjĩrire, ngĩrathimwo rĩrĩa manjĩrire, ngĩrathimwo rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Number 28. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, kwaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciugo nĩ cia tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka magatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ihinda rĩrĩ tũheo rwĩmbo na nĩgetha tũrehe tithe. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Nĩngũkũinĩra Ngai ndĩna gĩkeno, na ndahe riri wa rĩĩtwa rĩaku, ngũgooce na ngũkumie ndũrĩrĩ-inĩ, ngũkenerere ngoro-inĩ yakwa. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Nĩ wega Ngai twĩna gĩkeno kĩingĩ nĩ tondũ wa irathimo iria ũtambũrũkĩtie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na ndungata ici ciaku Mwathani moka haha kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte Mwathani, nĩ ũmekĩte wega, na ithuĩ Mwathani nĩ twamahoera kĩrathimo gĩaku kĩmatongoragie na kĩmaikaragie hĩndĩ ciothe. Mwathani ũtũme gĩko gĩkĩ meka gĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtũme Mwathani mathiĩ na mbere kuona ũgitĩri, mathiĩ na mbere kuona irathimo nyingĩ makĩria, mathiĩ na mbere kũhingũrĩrwo mĩrango mĩingĩ, mathiĩ na mbere Mwathani kũharũrũkĩrwo nĩ ũtugi waku,
na nĩ twahoya atĩ ona matanya mao na merirĩria na wendi wa ngoro ciao ũngĩrotuĩka wa gũkinyanĩra gwata mahoya marĩa marahoya Ngai. Na nĩ twahoya mũthamaki Ngai atĩ ũmakũmĩre maũru mothe ma caitani, cianangi ũmehererie, na nĩ twahoya Mwathani ũmahithe o ithagu-inĩ rĩaku, ũmarũagĩrĩre mbara ciothe ũkĩmaheaga ũhotani, nao matũre makũgocaga thĩinĩ wa nyũmba yaku, makĩanagĩrĩra ũhoro wa wega waku. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kuna wale wako na birthday, wana celebrate birthday ama anniversary leo. Happy birthday dear Anita. Happy birthday dear Anita. Happy birthday dear Christian. Happy birthday dear Christian. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christian. May you have many more. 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christian. Ngai mwene hinya wothe nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũtũrĩre wa Anita mena wa Ngũi. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩwe wamombire na magĩciarwo thĩinĩ wa thĩ ĩno, na ithe witũ wa igũrũ twagũcokeria ngatho nĩ kũmahe mĩaka o mĩaka mĩingĩ. Mwathani nĩ wega nĩ mokĩte mbere yaku rĩu gũgũcokeria ngatho makĩririkana gũciarwo kwao Ngai. Nĩ wega Mwathani tondũ guoko gwaku nĩ gũkoretwo kũrĩ igũrũ rĩao na nĩ ũmendete na wendo wa kũgegania. Rĩu Mwathani ona kĩheo kĩrĩa moka nakĩo thĩinĩ wa nyũmba yaku nowe ũmahete. Nĩ ũmakinyĩirie ũtugi, nĩ ũmakinyĩirie ũhoro waku wa kũmagitĩra kumanagia na thũ ĩrĩa yũkaga kũnyarira mĩtũrĩre itũ. Na koguo Ngai nĩ mokĩte mena ngatho nyingĩ, twahoya ũciamũkĩre, twahoya Mwathani ũthiĩ na mbere gũtũra ũmanyitĩte na guoko gwaku gwatha, ũthiĩ na mbere mũthamaki kũmonekanĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Maũndũ-inĩ mao mothe Ngai maronaga tha ciaku. Ũromahitha Ngai, ũromambararia gacũmbĩrĩ, ũromahe mĩaka mĩingĩ ya gĩkeno na thayũ, ũromatuthũrĩra ithima mĩaka-inĩ ĩrĩa yothe ũkũmahe Ngai. Ningĩ ũrokũma caitani ũrĩa ũngĩũka kũnyihanyihia mĩaka yao. Twamwagithia kĩene kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũmendete, na twahoya atĩ wendo waku ũtũre ũrĩ gĩkeno thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Makosi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Anita. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ngũigua ta ingĩenda kũheana kanya karĩa hihi mangĩkorwo no mende kũheana. Nĩ njĩrĩtwo nĩ igana ũna tondũ matiarĩ kuo Sunday nĩ meharĩrĩtie nĩ ũndũ wa anniversary. Gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa Ngai atũhete, mĩaka 33. I give you this opportunity nĩgetha mũke mwĩke ũguo na tũmũhoere. Grace nĩ aheana ciake nĩ ciana 3300. Ciama itu balance nĩ aruta balance yake ya 3,300 maitũ wa kahora. Nĩ ũkũrũgama tondũ tũkũmũhoera. Ũyũ nĩ Buta, onake nĩ aruta ciake 3300. Ũyũ nĩ Ann Kamau, aruta 3500. Nake Chalo nĩ aruta 3300. Rekei tũmahoere. Ngai mwene hinya wothe tũgũcokeria ngatho
nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ wambire thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mwemuto, nĩgetha Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkage ũgacemania na andũ aku kuo. Na rĩu Mwathani tũrakorirwo twĩna ũhoro wa gũ celebrate 33 years on Sunday, na ndungata ici ciaku moka ũmũthĩ Mwathani tondũ nĩ makorirwo matarĩ present rĩrĩa ũndũ ũcio wekĩkaga. Na rĩu Mwathani ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wa ngoro ciao, nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩanamarĩria. Kĩgongona gĩkĩ Ngai manahoera ho na ciama ikaringĩka. Na kwoguo Mwathani nĩ moka na ngatho ciao. Mwathani nĩ twahoya ũciamũkĩre, na nĩ twahoya onao Ngai ũthiĩ na mbere kũmarathima through this church, oh God. Twahoya ciama nene na morirũ itũre irũmanagĩrĩra nao mĩtũrĩre yothe ya mĩoyo yao. Na twahoya Mũthamaki Ngai ona kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna ihingo, nĩ twahoya Mwathani kũgerera gĩko gĩkĩ Ngai, ihingo icio irotuĩka cia kũhingũka. Kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna mĩnyororo yohanĩtie makaga kuona irathimo ciao, nĩ twahoya Ngai kũgerera gĩko gĩkĩ meka, mĩnyororo ĩyo ĩrotuĩkanga thaici thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Twahoya Mwathani ũmatongoragie na ũmekage wega, na ithuothe ithe witũ mwega twahoya kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtwaragĩrĩrie hingo ciothe na gĩtũhithe, na nĩgetha Mwathani tũkinyagĩrwo nĩ ũtugi waku hingo ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Chairman. Aya mahana Mwathani wao, aya matioĩ kũhotwo nĩ take. Ithuĩ tũhana Mwathani witũ, ithuĩ tũtioĩ kũhotwo nĩ take. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ndĩracuba tondũ ndiĩrĩgĩte gwĩtwo chairman. Ngwetereire agwete church ward. Njoe mweke ũyũ ndĩmũkaribishe rũcinĩ rũrũ rwega kanitha-inĩ wa St. John's, na tũcokerie Ngai ngatho hamwe nĩ gũkorwo ithuĩ nĩ ithuamũrire. Nĩ mũrona tũtirĩ aingĩ mũno, no o ũguo tũigana kwa Ngai gũtirĩ quorum. Harĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩho kĩ? Nĩho akoragwo arĩ. Kwoguo tũrĩ aingĩ, we are many enough. I don't know kana kĩu nĩkĩo gĩthũngũ, no tũrĩ aingĩ kũigana. Ndĩmwĩre nĩ tũthiĩte wega na nĩ mwarutire wĩra mwega mũno Sunday. It was very encouraging, na tũtigacoke kwĩira. Ũguo mwekire Sunday ona yakĩrire harambĩ. Kwoguo no strategy tuikũbatara gwĩkwo, na no tũthiĩte na no tũkinyũkĩtie. Ngwĩciria nĩ mũkũririkana nĩ twĩrĩga kũmwĩra kũrĩa kĩanda nĩ kũmomoku, na wĩra ũcio no ũrathiĩ na mbere na kũrutwo. Kwoguo maybe in the next 2-3 weeks ciana citũ nĩ ikuona wa gũteithĩkĩra. Mũigue mũrĩ anyiti ũgeni mũno, mũreke tũrathimwo twĩ hamwe na Ngai wa muoyo amũrathime. Karibuni. Ihinda rĩrĩ nĩ ndĩraigua ngĩhinyĩrĩrio he kanya gaka athuri othe tũine rwĩmbo, maine rwĩmbo. Athuri magatiga maũndũ manene, magatiga mothe marũgĩre Jesu. Athuri magatiga maũndũ manene, magatiga mothe marũgĩre Jesu, marũgĩre Jesu, marũgĩre Jesu, marũgĩre Jesu, marũgĩre Jesu. Mauge nĩahotaga, mauge nĩahotaga, mauge nĩahotaga, mauge nĩahotaga, mauge nĩ mũnene, mauge nĩ mũnene, mauge nĩ mũnene, mauge nĩ mũnene. 252.
Mutikama chairman no arakura na akĩrĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe na na niĩ ndũũre nake na ndikonaga mogwati, ndũũre nake njikarage moko-inĩ make, nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ mĩthenya yothe njĩranĩre ingĩtwaranaga na Jesũ na niĩ ndũũre nake ndikonaga mogwati, ndũũre nake njikarage moko-inĩ make, ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ, ndĩna Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ, na niĩ ndũũre na ndikonaga mogwati, ndũũre nake njikarage moko-inĩ ma ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku, ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku, naguo thayũ thayũ wa Jesũ nĩguo ndaona ngoro-inĩ na ũriũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Thengiũ mũno nĩ gũtũinĩra wega, na tondũ nĩ ndahĩtania ndegweta rĩ, atumia ona ithuĩ tũtikĩine. Makĩgocaga Mwathani nĩ matoboketio nguo ciao thakame-inĩ ya Jesũ, na mĩgambo yaitũ ũguo nĩguo Ngai agocagwo nĩ Daudi ũrĩa wambĩrĩirie mũgocei mũinĩrei ayae ndĩnja-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania, igongona rĩrĩa ngũruta ndĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ nĩetĩkĩrĩka, indo ciothe nĩngũgenda ũũ nĩguo ndĩinaga ndĩinĩra mũthamaki
nyararĩte ona korwo maturagia nĩ ũhoti na hinya waku Baba ũngĩmahuha no kũhuka makĩhuka mambũrwo ta ũrĩa mũmbũ ũmbũragwo nĩ rũhuho tondũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhoya tũheo rwĩmbo na nĩgetha tũigue kiugo. Kwale Tũheo rwĩmbo rwa kũharĩrĩria. mũndũ ũmwe Tũrũgamei. bũrũri-inĩ wa Parisia rĩtwa rĩa mũndũ ũcio etagwo Moridekai kwarĩ mũndũ ũmwe bũrũri-inĩ wa Parisia rĩtwa rĩa mũndũ ũcio etagwo Moridekai ni Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki mũndũ ũcio arenagĩra bũrũri ũcio wa ũgeni arĩ Mũyahudi ataĩtwo Jerusalemu arĩ kĩhingo-inĩ gĩa mũthamaki Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki kwarĩ mũndũ ũmwe bũrũri-inĩ wa Parisia yarĩrĩria mũno ta mũthamaki hĩndĩ ĩmwe ũcio Hamani akenda kũragithia mũndũ ũcio Hamani Ngai akĩmũhonokia Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki. Na tuketi. Muthenya wa umuthi ndi muhonoku Jesu ni mwathani
na mũhonokia wa ngoro yakwa. Na nĩ ndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Bwana asifiwe. Tũkĩgeithia ũcio mũrigainio nake, ndiũĩ kana nĩ tũgeithanirie ũmũthĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũgeithanirie. Ndiũĩ kana twĩna mũgeni. Ndiũĩ kana twĩna mũgeni ũmũthĩ tũcereire ũkĩte rĩa mbere. No woe guoko na igũrũ. Handũ ndĩrarĩira na ndĩraigua andũ magĩkaribishwo kanitha. Koguo kwahota gũkorwo mũhe mũndũ ũkire. Gũtikĩrĩ na mũgeni. We thank God. Nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ ihinda rĩega mũno Ngai atũhete tũke thĩinĩ wa nyũmba yake, tũmũgoce tũmũkumie, na koguo nĩ twĩthurĩire gwĩka ũndũ mwega. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ithomo rĩu rĩkoretwo rĩgĩtũtongoria, na nĩ ithomo rĩa Esther chapter 6. Na rũgano rwa Esther nĩ rũgano, ndigwĩciria nĩ rũgano rũgeni mũno na ithuĩ. Na draw sermon yakwa ũmũthĩ, ndĩrenda kwaria ũhoro wa hinya wa intercession. Hinya wa the power of intercession. Ndiũĩ intercession nĩ atĩa ĩngĩtwo na Gĩkũyũ kana nĩ mahoya. No geria wĩkĩre rĩtwa intercession, wĩkĩre ũndũ ũngĩ tiga o mahoya tu. Tondũ when it comes to intercession, no nyende kũrehe kĩrĩa ũrĩa Gĩthũngũ gĩtaũrĩte intercession nĩ kuuga atĩa. Yugĩte atĩ intercessory prayer is a selfless act of standing in the gap to petition God on behalf of others. Koguo rĩrĩa tũragweta rĩtwa mahoya kaingĩ nĩtwĩciragia hihi no rĩrĩa we ũrehoera. But intercession ĩgĩtarĩrio nĩ dictionary ĩrauga nĩ kũrũgama in between kana kũrũgama gap-inĩ, kana Gĩkũyũ kĩega ngwĩciria no tuge gũthaithanĩrĩra. Ũguo nĩ Gĩkũyũ kĩega? Gũthaithanĩrĩra, the power of hinya wa gũthaithanĩrĩra kana kũrũgama kanya-inĩ. Ibuku rĩrĩ rĩa Esther ti nene, na korwo niĩ nĩ niĩ we no ndĩrutĩre ndĩrĩthomere othe tondũ ti nene. Rĩna chapters 10 na chapter 10 ĩna verse. Chapter 10 actually ĩna verse nĩ ithatũ, I think 3. 3 verses. Chapter 10 ĩna 3 verses. So you can see atĩ ibuku rĩrĩ nĩ ũngĩrutĩra kũrĩthoma ona ndwagĩrĩirwo kũnina thikũ 2 ũtathomete ibuku rĩrĩ rĩothe. Ũngiuga hwaĩ-inĩ warĩkia kũrĩa irio, arĩa mũrĩ tũrĩaga tene, he andũ marĩaga thaa 1, he marĩaga thaa 2. Ũngiuga warĩkia kũrĩa thaa 2 wĩrutĩre 1 hour ũthome ibuku rĩa Esther, no ũhote kũrĩthoma half of it and then the following day ũrĩrĩkie. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũthoma ibuku rĩu? Thiĩi mũgerie kũrĩthoma. Rĩkĩambĩrĩria rĩambĩrĩirie na rũgano rwa mũthamaki ũyũ wetagwo Ahasuerusu. Na mũthamaki ũyũ erĩtwo athamakaga bũrũri wa Susa, na athamakaga provinces 127 provinces. He hĩndĩ bũrũri wa Kenya wagayanĩtwo na provinces, na ndiũĩ ciarĩ cigana? Ciarĩ 8. Koguo nĩ ta kuonania kũngĩkorwo provinces ici ciathamakagwo nĩ Ahasuerusu ciarĩ ciganaine na iria cia Kenya,
nĩ ta gũkĩonania athanaga hihi ta Kenya na Uganda na Tanzania, East Africa yothe. Na rĩkĩambĩrĩria rĩambĩrĩirie ũrĩa endire kwĩgana na kwĩonithania ũtonga wake, tondũ nĩ wakĩigua arĩ mũthamaki mũnene na athanaga kũndũ kũnene. Na rĩrĩa endire kuonania mũtumia rĩu wake, thutha wa kuonania mothamaki make na kwĩgana na kũrĩa na kũnyua, etĩte athamaki a kũndũ kũngĩ, nĩguo endire kuonania the beauty of the wife. Na mũtumia etagwo Vashti. Agĩgĩtũmana Vashti oke nĩgetha aine mbere ya athamaki acio angĩ, na nĩgetha akĩonekane ũrĩa akĩrĩ mũthaka na ũrĩa akĩũĩ kũina. Na mũtumia akĩrega. Na mũtumia arega, nĩguo Esther okire agĩtuĩka mũtumia wa mũthamaki. Ithe rĩu ndiakĩmũrehe karũgano wega, tondũ mũthamaki erirwo rĩu tondũ nĩ arega, nĩ aga gũgũtĩa, nĩ gũcagũrwo airĩtu thĩinĩ wa bũrũri, nĩgetha mathondekwo thikũ iria maheirwo, na marĩkia gũthondekwo macoke magererio hau ũcagũre ũmwe. Na nĩho Esther acagũrĩirwo agĩtuĩka mũtumia wa mũthamaki. Na no nyende kũmũcokia thutha ndĩmwĩre atĩ nĩgetha Esther akorwo agĩcagũrwo, Mordekai na Ayahudi, tondũ Esther arĩ Mũyahudi na Mordekai anko yake arĩ Mũyahudi, nĩ gũtahwo matahĩtwo rĩrĩa kwarũagwo, tondũ nĩ tũĩ ũhoro wa history ya mbara cia the Old Testament, gũkĩrũo Jerusalem magĩtahwo. Ayahudi arĩa matahirwo makĩrehwo rĩ gũkũ, na kwoguo magĩkorwo me kũu, na kwoguo marĩ bũrũri wa ũgeni. Na rĩu kwoguo nĩho gwatuĩka irĩtu nĩ marutwo Mordekai, onake agĩtwara Esther, tondũ Mordekai already nĩ athiĩte akagĩa favor ya Ngai, akandĩkwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki wa kũrangagĩra harĩa gate-inĩ. Na ũndũ ũngĩ ndenda ndari hanini ngĩũka ũhoro wa the power of intercession, ndenda kuga atĩ Mordekai nĩ atĩĩte Ngai, Ayahudi nĩ matĩĩte Ngai, na Ayahudi nĩ mathomete ithomo rĩrĩa yugĩte ndũkanainamĩrĩre, ndũkanahoe Ngai ingĩ tiga niĩ, na ndũkanainamĩrĩre mũhianano. Na mũhianano to kĩndũ gĩacũhie, ona mũndũ ũngĩ no atuĩke mũhianano. Na kwoguo tondũ Hamani nĩ awetwo igũrũ mũno nĩ mũthamaki, andũ othe thĩinĩ wa those 127 provinces nĩ mainamagĩrĩra Haman akĩhĩtũka. Na kwoguo Mordekai harĩa gate-inĩ, andũ arĩa marangagĩra nao gate, rĩrĩa Haman ahĩtũkaga nĩ mamũinamagĩrĩra. No Mordekai tondũ nake nĩoĩ Ngai na nĩetigĩrĩte Ngai, ndainamaga. Na waya angĩ nĩ marigagwo ũhoro ũyũ hana atĩa, na rĩu nĩ mamũthitangire kwĩ Haman. Na mamũthitanga kwĩ Haman, Haman make sure nĩona, rĩu nĩ atuĩka observative, akĩrora akĩona nĩma Mordekai ndaramũinamĩrĩra. Na rĩrĩa onire Mordekai ndaramũinamĩrĩra, agĩtua ndikũraga o Mordekai peke yake, ngũraga Ayahudi othe. Na agĩthiĩ kwĩ mũthamaki akĩmwĩra nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rwĩ gũkũ rũtarĩ rwa gũkũ, na nĩma matirĩ na gĩtĩo na mawatho ma bũrũri ũyũ na matirũmagĩrĩra. Na kwoguo andũ acio rĩ, ũngĩhe rũtha no ndĩmanine, na wahe rũtha ndamanina
nĩngũheana a certain amount of money ĩthiĩ thĩinĩ wa officials of the treasury ya bũrũri ũyũ, koguo nĩngũrĩha gĩko kĩu. Na mũthamaki ndatindĩrĩire agĩkĩra Haman, you can go ahead. Rĩu nĩ muoka wega hau rũgano rũu. Rĩu Haman gwakinya hau agĩkĩandĩkithia marũa, korwo nĩ ũmũthĩ ngwĩciria angĩtangathithia tũmeme tuothe na station ciothe cia TV na billboard ciothe iria ciĩ bara-inĩ, agĩkĩandĩkithia kũndũ guothe atĩ Ayahudi mũthenya mũna na mũna nĩguo gũgakorwo na massacre, nĩguo gũgakorwo kwĩna genocide ya kũraga andũ acio metagwo Ayahudi. Na rĩu ndakinya hau na rũgano rũu, ngakĩenda rĩu kũrehe the power of intercession. Rĩrĩa ndeto ĩyo yakorire Mordekai, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa chapter 4 of the book of Esther, ũkuona Mordekai arutire nguo, agĩkĩra ngũnia, na akĩanjia gũkaya, na akĩanjia kũhoya, na akĩrega kũrĩa na kũnyua, agĩthaithanĩrĩra rũrĩrĩ rwa Ũyahudi, na agĩthiĩ na mũkayo mũnene o nginya kĩhingo kĩa mũthamaki, na agĩikara hau akĩrĩraga, agĩkayaga, na agĩcoka agĩtũmana kwĩ Esther, akĩmũria athiĩ athaithe mũthamaki nĩgetha rũrĩrĩ rũu rũtuĩke rwa gũtuĩka saved. Bwana asifiwe. Mpaka hapo tumepotea ama tuko pamoja? Mordekai ararĩrĩra rũrĩrĩ rwa Ũyahudi. Agĩcoka kuma hau rĩ, nake Esther rĩrĩa aiguire Mordekai hau na ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, akĩmũtũmanĩra athiĩ auge nĩkĩ. Ona mbire akĩheana nguo, atige gũikara hau na nguo ndarũkangu na nguo makũnia, no ũyũ akĩcirega gũciĩkĩra icio njega, na agĩthiĩ na mbere gũikara hau ũguo ahana. Na nĩguo rĩu Esther atũmire mũndũ athiĩ amũrie mathĩna make nĩ marĩkũ, na agĩkĩheo ũhoro. Rĩu harĩa ndĩrenda tũke nĩ thĩinĩ, ndinakuwa mawani makwa no ndĩrona wĩ harĩa screen-inĩ, ũtũrehere chapter 4 of Esther chapter 4, ũtũrehere verse 15. Verse 15 of chapter 4. Ekauga atĩrĩrĩ, na tũgũthoma nginya hau mũico na ti hanene. Nake Esteri agĩkĩmera macokerie Mordekai ũhoro ũũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũnganie Ayahudi othe arĩa marĩ kũu Shushani rĩu, mwĩhinge kũrĩa irio nĩ ũndũ wakwa, na mũtikarĩe ona kana mũnyue mĩthenya ĩtatũ. Nĩ ndora nĩ tũrathiĩ na mbere wega hamwe. Mũthenya ona ũtukũ, niĩ na niĩ ona airĩtu akwa-rĩ, nĩ tũkwĩhinga kũrĩa irio o ta ũguo, na thutha ũcio njoke ndonye he mũthamaki, njĩke ũndũ ũcio ũtatwaranĩte na watho ũrĩa wathanĩtwo, na ingĩgĩkua-rĩ ndĩgĩkue. Verse 17, the last one. Tondũ ũcio Mordekai agĩthiĩra nake akĩka maũndũ mothe marĩa Esteri amwathĩte eke. Bwana asifiwe. Ngauga rĩu ndeto ĩno chapter 6. Hinya wa chapter 6, tondũ nĩ tũĩ ũhoro wa chapter 6 ĩraria ũrĩa Mordekai oirwo igũrũ
agĩikarĩrio mbarathi ya mũthamaki na agĩkĩrwo nguo cia mũthamaki na agĩcoka mbarathi ĩgĩkĩrwo thũmbĩ ya mũthamaki na agĩcoka Haman akĩmũthiũrũrũkia kũndũ guothe akiugaga atĩ ũũ nĩguo mũndũ ekagwo ũrĩa ũtĩĩtwo ũratĩithio nĩ mũthamaki. Ngauga hinya wa maũndũ macio mothe, hinya wa kũgarũrania ũũru wa Haman ũrĩa waugĩte egũkũragithia Moridekai handũ hambĩtwo igũrũ na Wayahudi othe moragwo, no gũgĩtuĩka atĩ we Haman niwe wokire kũragĩrwo harĩa kĩndũ-inĩ kĩu athondekete kĩa Mordekai. Hinya ũcio umĩte thĩinĩ wa mahoya. Praise the name of the Lord. The power of intercession. Hinya wa kũhoya. Nĩ tondũ rĩrĩa tũrahoya kana tũra-intercede rĩ, ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũtũconnectaga na Ngai. Rĩrĩa tũrahoya, it heightens our spiritual sensitivity. Tugakorwo Ngai nĩ spirit, Ngai nĩ roho. Rĩrĩa tũrahoya Ngai kana rĩrĩa tũrathaithanĩrĩra, na nĩ tũĩ atĩ Jesu we mwene, he is an intercessor. Githĩ ndatũraga matu-inĩ atũthaithanagĩrĩra? Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũratuĩka a gũthaithanĩrĩra arĩa angĩ, tũretia roho wa Ngai tũgatuĩka connected na the spirit of God. Na ũndũ ũcio ũngĩ hinya wa mahoya wĩkaga rĩ, nĩ gũtũhe discernment ya maũndũ marĩa Ngai arenda gwĩka, nĩgetha maũndũ macio rĩu tũkamahoera magacoka magekĩka. Tondũ wa rĩrĩ rekei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe. Ngai rĩ, ombire mũndũ nĩgetha atuĩke partner thĩinĩ wa kũhingia wendi wake. Tondũ he maũndũ mamwe ona during creation matekĩkire Ngai atombĩte mũndũ. Tondũ ona mĩmera ndĩngĩamerire nĩ ũndũ gũtiarĩ na mũndũ wa kũrĩma. No nginya mũndũ angĩambire ombwo nĩgetha acoke akorwo steward wa maũndũ macio mothe Ngai ombire. Na nĩkĩo erire mũndũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũtuĩke mũrori na mũramati wa maũndũ macio mothe ekire. Koguo ndenda kuga atĩrĩrĩ, na ndenda mũnyite mũtikore na mũtigacũnge, na ũnjĩrĩre ũcio mũrigaine ndũkacũnge. Tondũ ndĩrona andũ maranjia wenda gũcũnga. Na ndeto ĩno ndĩraria nĩ ndeto ĩ njega mũno. Ndenda kuga atĩ he maũndũ matangĩkĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ ũndũ we ndũrahoya. Tondũ Ngai nĩendaga apartner nawe thĩinĩ wa gũtũma will yake kana kwenda gwake gwĩkĩke. Na nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ, ngeoria, rĩrĩa Elija nĩ erirwo nĩ Ngai nĩ gũkura rĩ, kwaregire kura narua nĩkĩ? Ningĩ rĩ, nĩkĩ gĩatũmire Elija athiĩ na mbere kũhoya agĩtũmaga mũndũ ta thiĩ ũcũthĩrĩrie itu wone ũrĩa kũhana? Agoka akamwĩra no gũtheru gũtirĩ ũndũ. Agathiĩ na mbere kũhoya, akamũtũma rĩngĩ akamwĩra ta thiĩ ũcũthĩrĩrie. Agacũthĩria akamwĩra gũtirĩ dalili, gũtirĩ ona kĩ. Agathiĩ na mbere kũhoya rĩngĩ nginya rĩu mũndũ ũrĩa atũmaga akĩmwĩra rĩu rĩ, ndĩrona hena gatu kanini kahana ngundi ya guoko. Na hĩndĩ ĩyo Elija akĩra mũndũ ũcio wake atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kuonekana atĩ kwĩna mbura nene ĩrathiĩ gũka. Na noguo gwekĩkire. Why pray? Why pray? Ona ndĩreũrigia atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩreyũragia ndĩuga Ngai atwĩraga tũhoe nĩkĩ na nĩoĩ maũndũ mothe? Waneuria maũndũ macio? Arekaga tũhoe nĩkĩ? Nawe ũndũ ona no eke ona tũtahoete.
no kiugo gĩake gĩtwĩraga atĩrĩrĩ tũhoe tũtagũtigithĩria nĩkĩ nĩ ũndũ Ngai endaga we partner with him nĩgetha ahingie maũndũ marĩa arenda gwĩka atĩa kũhingia. Praise the name of the Lord. Na hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra thĩinĩ wa kũhoya rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, Ngai nĩ acenjagia mwĩcirĩrie witũ, ona nĩ acenjagia muonere witũ wa maũndũ. Rĩrĩa twaingĩra thĩinĩ wa kũhoya tondũ nĩ twanyitana na Ngai mũno rĩ, nĩ tuonaga opportunities cia mĩrango mĩhingũku. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ marona mĩrango mĩhinge, ithuĩ tuonaga mĩrango mĩhingũku. Na kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, there is power in intercessory. Maũndũ mamwe nĩ marabatara we ũkorwo ũkĩhoya nĩgetha o shape the world. Maũndũ mamwe nĩ tũrona makĩhĩtana mũno. Bũrũri witũ nĩ tũrona maũndũ makĩhĩtana. Mĩciĩ itũ nĩ tũrona maũndũ makĩhĩtana. Mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga rĩmwe tũkona makĩhĩngĩcana. No nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩ tũkomete toro tũkarega kũhoya. Na Ngai nĩ arenda we partner with him tondũ there is power in the words that we speak. Tondũ arĩrĩ ona thĩ yothe rĩ, githĩ ndĩombirwo na kiugo? Githĩ Ngai ndaugaga nĩ kũgĩe? Ngai augaga nĩ kũgĩe. Rĩu agĩũmba mũndũ rĩ, endaga nake mũndũ apatine nake thĩinĩ wa ciugo nĩgetha tũhote gũ-shape mĩtũrĩre itũ na maica maitũ ũrĩa magĩrĩirwo gũikara. Kwoguo prayer is an architect. Gũthaithanĩrĩra nĩ architecture ya ũrĩa thĩ ĩno tũngĩenda ĩikare. Kwoguo Ngai witũ atũteithie mũno. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma atĩ twĩkore he andũ amwe mekoraga atĩ nĩ marakorwo nĩ mathĩna thĩinĩ wa family, mathĩna ma gũkorwo matiraiguana, nditi igoka cia ciana, nditi igoka cia extended family, no ũkona family ĩyo rĩ ĩikarĩte ĩrĩ o intact, gũtirĩ gũtigana. Kana nĩ mũgwĩciria he andũ matacemanagia na mathĩna thĩinĩ wa thĩ ĩno, gũtirĩ mũndũ ũtacemanagia namo. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ kwarĩ na intercession ciekagwo iria ciekagwo igekwo nĩ our parents kana our grandparents, kana ona ithuĩ rĩrĩa tũrenda gũka kũhika kana kũhikania tũgakorwo he mahoya twahoire marĩa matũmaga atĩ ona twainainio kwĩna mĩri. No he maũndũ mamwe matarabatara atĩ o wende kũhika. O kwenda kũhika nĩma nĩ ũkũhika. O kwenda kũhikania nĩma nĩ ũkũhikania. No nĩ ũgũkora tondũ hatirĩ na mahoya rĩ, hatirĩ na mũthingi wĩkĩrĩtwo wa mahoya wa intercessory rĩ, ũgakora kaũndũ kanini goka mĩrigo nĩĩkire atĩa? Nĩĩigĩrĩirwo na mũndũ nĩekire atĩa? Kaũndũ kanini ũgakora mũciĩ ũcio nĩweka atĩa? Nĩwaharagana. Na kaũndũ kau no karakora mũciĩ ũngĩ. Why is this? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ kũrĩ intercessory nĩ ĩrĩ hinya wa gũkorwo ĩkĩiga backing. Family igakorwo ina backing. Ciana igakorwo ina backing. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ muona mũndũ wanakorwo nĩendete Ngai no agakorwo rĩmwe nĩ akinyagia handũ ageka maũndũ very crazy. Agekania kĩũndũ akora, akorora ũgacoka ũkamuona kanitha nĩoka. Agaikaranga, ningĩ ũkona nĩora, ningĩ aikarangĩte akauga niĩ ndĩronire kwa Ngai no kuo. Nĩ kũrĩ andũ ta acio. You never know atĩ nĩ mahoya marĩa manahoywo. Mũthithũ wa kĩ? Wa mahoya marĩa manahoerwo, ũkahoera ciana, ũkahoera grandchildren, ũkahoera great grandchildren. Mahoya mau magatũra mamohagia magamacokia o harĩa magĩrĩire.
Praise the name of the Lord. Ngeuria atiriri, why should we pray all the time? Ngai araheaga rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa ciugo ici, araheaga ngerekano ya Njogu. Njogu rĩ, Njogu, gestation ya Njogu ndirathomaga ngona ĩkoragwo na ikaraga nditũ mĩeri 22 nigetha ĩciare. From the time of conception ikaraga 22 months. Atumia mũcomplainaga nĩ mĩeri 9. No Njogu ikara mĩeri igana 20. Ũcio nĩ mwaka na mĩeri igana. Nĩ mĩaka ĩrĩ weheretie mĩeri igana ĩrĩ. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ndĩronaga wa Njogu nĩ atĩrĩrĩ, kana karĩa Njogu ĩciaraga mwana gĩthaka-inĩ na mũtitũ-inĩ, mwana ũcio aciaragwo arũgamĩte na ambĩrĩirie gũthiĩ. Aciaragwo na hau hatirĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ akĩdipendi na nyina, ambagĩrĩria maũndũ make kwĩcarĩria gĩa kũrĩa. Kana Njogu nĩyongithagia? Nĩyongithagia? We Maina ndakũria atĩrĩrĩ, Njogu nĩyongithagia? Tiga kũnjĩra kana nĩrĩ nyondo. Ndirathomaga ngona atĩrĩrĩ, Njogu yaciara mwana hau aciaragwo arũgamĩte na akambia kũrĩa na akambia gũthiĩ. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, mĩeri ĩyo mĩeri 22 rĩ, mwana ũcio atuĩkaga well developed, magũrũ mayo makagĩa hinya, brain yake ĩgakorwo njũgĩ already nĩ ũndũ wa gũikara. Nĩ mwanyita? As compared na he kanyamu karĩa ndĩragugulire nyone which animal has the smallest gestation period. Ndĩraroraga ngona kanyamu na ndikoĩ, ona nĩtogũkorwo inyuĩ nĩ mũkĩmoĩ, karetwo atĩ Virginia epalso. Atĩ gestation period yako nĩ thikũ 12. From the time of conception nginya gũciara. Ndiũĩ kana nĩ mũkoĩ, togũkorwo mũrĩ ũgĩ kũngĩra. No ndĩrathomire ndĩrona atĩ kau within 12 days from the time of conception nĩgaciarĩte. No nako nĩ atĩrĩrĩ, twana tũu gaciara rĩ, tũkoragwo twĩ so vulnerable to death nĩ ũndũ tũtikoragwo tũbomete wega. Koguo tũingĩ twao nĩ twĩkaga atĩa? Tũingĩ twatuo nĩ tũrĩa tũkuaga. Na nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoĩ haha. Mũtikauge atĩ mũrĩ ũgĩ kũngĩra. Tondũ korwo nĩ mũkoĩ rĩ, nĩ kũmini nĩ gagĩ-survivaga. Koguo very few survive. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoete ihinda rĩigana atĩa? O ũrĩa ũrahoya mũno, o ũrĩa hena ihinda ũrarikĩra mũno makĩria in prayer, noguo ũtuĩkaga extremely developed, gũkorwo ũmĩrĩirie nginya mathĩna marĩa maragũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo the secret nĩ kũ get deeper in prayer, deeper in fasting. Ndikwenda kũria tondũ ndikwenda gũconora mũndũ ona haha ona ũmwe, no nyende kũria mũndũ haha ũkoragwo akĩ-exercise prayer and fasting. Na no njũrie ta rĩu ta mwaka ũyũ kuma wambĩrĩria, kuma January, mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩ-exercise prayer and fasting, oya guoko thĩinĩ wa ngoro na ũgũithie. Tondũ ingĩuga tuoye muoko haha, no ũkore andũ 3, 4,
kana 5 no haha tũrĩ andũ 100 and something. Njuge atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuga atĩa? Ũngĩkenda mũciĩ waku ũrũgame, enter into prayer. Ũngĩkenda wĩra waku ũrũgame, enter into intercession. Tondũ arĩrĩ, he andũ amwe maingĩraga nginya mawĩra makandĩkwo atĩ tondũ no kwĩrirĩria areriragĩria na no kũ apply na nĩaingĩra. Akĩingĩra hanini ũguo, kaũndũ kanini ũguo gagĩkĩka, that is an offense. Ũgakora mbara nĩ ciaingĩra na mũndũ nĩ ora thĩinĩ wa wĩra ũrĩkũ ũcio, nĩ tondũ gũtirĩ na mĩthingi. Ti kuga atĩ tondũ tũrĩte ũhoete kana ũthaithanĩte intercession atĩ rĩu already you are too late. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, enter into a time of prayer. Ambĩrĩria. Praise the name of the Lord. Ĩra ũcio mũriga-inĩ, ambĩrĩria. Hoera mũthuri waku. Tiga kũhoya rĩrĩa kwagĩa thĩna. Hoera mwana ũcio waku. Tiga kũmũhoera o rĩrĩa kwagĩa thĩna. Mũthenya ũmwe ndĩrerirwo kiugo very touching nĩ mũirĩtu wakwa. No nĩ ndamenyire anjĩrire nĩ ũndũ wa self interest ciake. Tondũ nĩ ndĩmwaragĩria maita maingĩ. No nĩ ũndũ wa ka self interest gake rĩ, ndangĩona hĩndĩ ĩyo ndĩmwaragĩria. Tũgĩkwazana. Ndikuga nĩ ndeto irĩkũ tondũ amwe gũkũ nĩ moĩ. No anjĩrire atĩrĩrĩ, we waragĩria mũndũ rĩrĩa kwĩna crisis. Kiugo kĩu nĩ kĩandonyire mũno. Na niĩ nĩguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, tigai kũhoyaga o rĩrĩa kwĩna kĩ? I just use her words. Tũtige kũhoya o rĩrĩa kwĩna kĩ? Crisis. Nĩ twanjie gũthaithanĩrĩra. Na tugire standing on the gap. Rũgama kanya-inĩ nĩgetha ũthaithanĩrĩre. Hĩndĩ ĩrĩa ya Job rĩ, Job agereire maũndũ maingĩ mũno marĩ maritũ. Na Job nĩ angĩatetire auge atĩrĩrĩ, why niĩ ndĩ mũndũ mũtheru? Na ndĩ mũndũ wendete Ngai. Ndĩrona maũndũ maya nĩkĩ? Maũndũ mamwe nĩ tũgeragĩra nĩgetha Ngai atũrehe thĩ, nĩgetha tũmenye kũhoya. Nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa submission. Tũtikae gwĩciria atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũũgĩ witũ kana nĩ hinya witũ ũtũmĩte maũndũ maikare ũguo. Nĩgetha tũkamenya atĩ tũtũragio nĩ hinya wa Ngai. Koguo rĩrĩa maũndũ matũritũhĩra, hĩndĩ ĩrĩa ndahikire na ngĩambia kwaga ciana, I fell in a position ya gwĩciria God is not fair. No ũcio nĩ mũbango wa Saitani. Ngeuria Ngai, nĩguo ndahonokire ndĩ kairĩtu kanini rĩ, na nĩguo itetukanirie kwanza ndaigua arũme ngarũga igũrũ ta gataratari rĩ. Rĩu nĩ niĩ ũyũ nĩ ndahika na nĩguo ndahikĩra nginya mũndũ wa Ngai rĩ. Na rĩu ona ndĩ mũhunjia rĩ, ndacoka nduĩke nĩ ndaga mwana nĩkĩ? God, are you fair to me? Ndacokire gwĩciria, kumbe God wanted to humble me. Ngai endaga kũndehe na thĩ, nĩgetha ngorwo ngĩmwĩhoka mũno makĩria. Koguo kũngĩkorwo he ũndũ ũraigua nawe atĩ ũndũ ũcio nĩ ũikarĩte, nĩ ũhoete na ndũroneka, tathiĩ ũkuhĩrĩrie Ngai makĩria through
the way of prayer, intercession. Ndukareke undu waku ukuraihiririe na Ngai. There is this prophetess anaitwa Anna. Prophetess Anna nake ahikire tani ekairetu. Now the Bible says in the book of Luke, you can put for us the book of Luke chapter 2, verse 36, I think verse 36. Prophetess Anna re, ahikare, aikarire na muthuri wake miaka 7, only muthuri wake agikua. Na nĩ kwarĩ mũtumia mũnabii wetagwo Anna, mwarĩ wa Fanueli, wa mũhĩrĩga wa Asheri. Nake arĩ mũkũrũ mũno, aikarire na mũthuriwe mĩaka 7 kuma ahika. Verse 37. Na nĩatũire arĩ wa ndigwa mĩaka ĩngĩ 88. Wizia ndina thina na numbers. 84, that is 84 years. Mutumia ucio ri ndoimaga hekaru, no atũire aturagiria Ngai ndu, akimuhoyaga utuku na muthenya, akihingaga kuria irio na akimuthaithaga. Praise the name of the Lord. Ũngĩkĩenda gũthoma verse 38 no wega tondũ nĩ ĩrakwĩra kĩrĩa gĩatũmaga hoe. Ĩrauga nake agĩkinya oro hĩndĩ ĩyo akĩgathaga Ngai, akĩheana ũhoro wa kana kau kũrĩ arĩa othe matũire matanyaga hĩndĩ ĩrĩa Jerusalemu gũgakũrwo. Nĩ mũrona mũtumia ũcio atũraga athaithaga Ngai na akĩmũthathayagia na agĩthaithanagĩrĩra Jerusalemu nĩgetha ĩgakũrwo na agocaga nĩonetio nĩ Ngai ũhoro wa Jesu. Nĩ ũigua ahikĩte agaikara mĩaka 7 only na mũthuri, na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia mũtumia ũyũ ndarĩ mwana. Koguo ahika agĩikara mwaka wa mbere, agĩikara wa kerĩ na ndarĩ mwana, agĩikara wa gatatũ, wa kana, wa gatano, wa gatandatũ, wa 7. Imagine mũthuri agĩka atĩa? Etereire agĩe mwana, na hii nĩ ahoyaga Ngai agĩe mwana, no mũthuri nĩ eka atĩa? We ũngĩka atĩa? Korwo nĩ ithuĩ haha tũngiuga atĩrĩrĩ, our problems itũraiharĩrĩrie na Ngai. Auge atĩrĩrĩ, ona Ngai ũcio rĩ, ndigũcoka kũmũhoya rĩngĩ, ndigũhota kũmweterera rĩngĩ athiĩ maũndũ-inĩ. No kiugo kĩrauga aikarire thutha wa mĩaka ĩyo 7 na mũthuri, acokire agĩikara 84 years nyũmba-inĩ ya Ngai, eimaga kũrĩa na kũnyua, agĩthaithanĩrĩra Jerusalemu nĩgetha kana kau Jesu Ngai nĩ amuonetie nĩ gũgaciarwo kana. Na noguo nguga watuĩka intercessor, Ngai nĩ akũhithũragĩria maũndũ marĩa arenda gwĩka atĩa? Gwĩka. Nĩ mũranyita hau? Koguo ndũrĩhoyaga o ũguo nduma-inĩ. Ngai nĩ arĩkũhithũragĩria, ona mwana ũcio waku ũnyuĩte njohi, Ngai nĩ arĩkũhithũragĩria ũhoro wake, agakuonia ũyũ, arakuonia engineer, arakuonia a businessman, arakuonia na ihoya rĩu rĩa gũthaithanĩrĩra Ngai no akarĩhingia at the appointed time. Praise the name of the Lord. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, tareke ũndũ ũcio waku ũragũthĩnia ũtũme ũtuĩke humble, ũthiĩ na mbere kũnyitana na Ngai mũno makĩria. Na ihinda rĩa Ngai rĩakinya no egũkuoya atĩa? Na igũrũ. Akuoye na igũrũ ta Mordekai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, nĩgetha ihinda rĩrĩ tũraririkana ũhoro wa Mordekai kuoyo na igũrũ na thũ yake Hamani kũrehwo na thĩ. Ngai atũteithie kũrikĩra thĩinĩ wa mahoya, tondũ ndauga mahoya nĩmo matũmire gĩko kĩu gĩkĩke.
Mahoya nimo megũtũma mĩrango itũ ĩhingũke. Mahoya nimo megũtũma kanitha wa Ngai ũikare wĩna riri waguo. Rĩrĩa twahoya tũtũmaga ũthamaki wa Ngai ũke thĩ. Na kwoguo Ngai atũteithie mũno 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 mũno. Tũkũhoya kĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kũhoera? Praise the Lord. Nĩkĩ twagĩrĩirwo kũhoera? Ta makarekei ndĩmwĩre. Rĩrĩa mũrona maũndũ mamwe magĩkĩka thĩinĩ wa pulpit, ũkona mũtungatĩri nĩ ahunjia wega. Amwe nĩ magũaga magerio-inĩ ma kwandwo mũtungatĩri na kũmũinamĩrĩra, and that is a sin. So that is a sin of idolatry. Tondũ ndũkanainamĩrĩre ona kĩ kĩrĩa Ngai ekĩte atĩa ombĩte. Ta makarĩmwe na tirĩmwe nĩ mahoya ma intercessors matũmaga pulpit ĩkorwo nĩ ĩradeliver. It is not about the pastor. Don't go and bow to the pastor. Nĩ mahoya ma intercessor. Ithuĩ tuonaga mũtungatĩri, tukona pastor, no tukariganĩrwo ũcio aroneka nĩ ũndũ nĩ arũgamĩte thĩinĩ wa pulpit. No kwĩna angĩ matonekaga arĩa matũmaga nginya kĩgongona kĩrĩa kĩderive. Can you be one of those? Na ngwĩre atĩrĩ, ũngĩkorwo we intercessor na nĩ ũkoretwo ũkĩrũgama on the gap nĩ ũndũ wa family yanyu, ũkĩrũgama on the gap nĩ ũndũ wa mũrata, ũkĩrũgama on the gap nĩ ũndũ wa kanitha, ũgacoka ũgakora ona ndũra-recognize-wo, ona maũndũ nĩ ta gũthũka marathũka, ona family ona nĩ ta gũgũthekerera maragũthekerera. Don't worry. Don't worry. Wahota kuigua Saitani agĩkwĩra na hau thutha akwĩre atĩrĩrĩ, give up. Ona hata ni kuharibika inaharibika. Ona hata ni ũcio nĩ Saitani arakwarĩria. Ũngĩrika mũno thĩinĩ wa gũthiĩ na mbere na kũhoya rĩ, ũgũkora mũndũ ũcio ũragũthekerera kana ũcio ũragwĩka ũru ona nĩ kũmwenda ũramwenda mũno makĩria. By the way, tarekei ndĩmwĩre, there is no way ũngĩkorwo nĩ ũthaithanagĩrĩra mũndũ na ũkamũhoera ũcoke ũkorwo no ũmũmene. Is that possible? Na kwoguo rĩ, tũmenanaga nĩkĩ? Wĩra ũcio mũrigainie nĩ ũndũ tũtihoyanagĩra. Ũmenaga mũiru waku nĩkĩ? Nĩ ũndũ you don't intercede for her. Ũmenaga ũcio ũhikĩte gwaku kana ũcio ũhikanĩtie gwaku, ũmũmenaga nĩkĩ? Nĩ ũndũ ndũmũhoyaga. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo nĩ ũramũhoera and at the same time nĩ ũmũmenete. Koguo Roho wa Ngai agũteithagia, ũkamũhoera ũgekora rĩu, because it is a selfless act. Tugire nĩ act ĩtarĩ ya kwĩenda. Ũgakora ũmwendete na nĩ ũndũ wa gĩko kĩu nake Ngai igũrũ akaharũrũka. Because where there is power, where there is love, the presence of God is there. Praise the name of the Lord. Ũmũthĩ nĩ ndaria maũndũ maritũ mũno makoniĩ mahoya. Na ndenda kũmũtindĩka ũhoro wĩgiĩ kũhoya na kũ-intercede na gweterera Ngai. So when you pray, pray for your family. Hoera mũthuri, mũtumia, hoera ciana, hoera arata, hoera andũ arĩa angĩ metĩkĩtie Ngai. Hoera kanitha, ũhoere leadership ya kanitha, ũhoe kũgĩe na ũiguano thĩinĩ wa kanitha, ona ũhoe Roho wa Ngai akorwo akĩrevive andũ a Ngai. Hoera bũrũri, na ũhoere athamaki, na makĩria ũhoere. Hallelujah. Hallelujah. Ona ũrĩa wĩho wĩke atĩa, ũmũhoere. Tondũ wa rĩrĩ, kaĩ mahoya ma Mordecai na Esther na Ayahudi matagarũranirie mĩbango ya Haman na Ahasuerusu, onake githĩ ndetĩkĩrĩtie andũ arĩa moragwo
already nĩ etĩkĩrĩtie no mahoya githĩ matiagarũranirie. Koguo angĩkorwo nĩ ũrenda bũrũri wa Kenya wagĩre, wĩke atĩa? Stand in the gap, uhoe. Na in the book of 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 2 yugaga hoerai arĩa maratongoria bũrũri nĩgetha mũikare mwĩna thayũ. Na finally ngĩrĩkĩrĩria njuge hoera andũ arĩa morĩte na andũ arĩa marahat, andũ arĩa mena mathĩna mamaritũhĩire, andũ arĩa morĩte matarĩ maramenyana na Ngai, mahoere. Bwana asifiwe. Na twauga nĩ mahoya ma gũthaithanĩrĩra, not petitions. Uno petition nĩ kuga atĩrĩ, no niĩ Mwathani he ciana, Mwathani he mũthuri, Mwathani he wĩra, Mwathani he mbia, Mwathani macio, those are petitions. Tondũ mahoya nĩ mĩthemba mĩingĩ. Na nĩ kũrĩ mangĩ mahoya ma gũcokia ngatho. Mwathani ũranjĩkire ona ndagũcokeria ngatho. Now I am talking about intercession. Mahoya ma gũthaithanĩrĩra. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega na kiugo gĩake kĩroruta wĩra wakĩo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Tugakome toro arauka narwo wacoka nĩũgũkorererwo nĩ mothe wa cira. Ihinda nĩ ikinyu Shaitani na andũ ake mahũrane na andũ arĩa atheru tiga igũcũnga. Ndũgakome toro arauka narwo wacoka nĩũgũkorererwo nĩ mothe wa cira. Nĩthengio mũno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa ciugo ici. Rekei tũthiĩ na mbere kũhoyanĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ ihinda rĩega tũheo rwĩmbo na nĩgetha tũrute mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Nĩkwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai makiuga nĩndĩranegena mũno. Nĩtũrũgamei nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ. Na ndingĩakũrekereirio ũguo. Nĩkwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai makiuga nĩndĩranegena mũno. Matiũĩ nĩ ũhonio wakwa wokĩte na ndingĩakũrekereirio ũguo. Ũrĩkũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ, ũrĩkũnjĩkana irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩtha ũnjiguĩrĩire ũkandũaũndĩ. Nĩkwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai makiuga nĩndĩranegena mũno. Matiũĩ nĩ ũhonio wakwa wokĩte na ndingĩakũrekereire ũthĩ ũguo. Ũrĩkũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ, ũrĩkũnjĩgĩta na irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩtha ũnjiguĩrĩire ũkandũaũndĩ. We wonete mĩaka ĩrĩa nyarirĩkĩte na nĩguo ndagĩrĩirwo kwagĩra. Bethisaida ndĩnangĩra mĩaka wakorwo kĩnyanya na ũkombo mũico. Ũrĩkũnjĩkĩra rĩngĩ ihinda rĩngĩ, ũrĩkũnjĩgĩta na irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩtha ũnjiguĩrĩire ũkandũaũndĩ. Ũrĩkũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ, ũrĩkũnjĩgĩta na irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩtha ũnjiguĩrĩire ũkandũaũndĩ. Woigire atĩ mũkwĩhoki ndangĩtinda gwaku wainũke mĩnoga. Ndangĩkwĩhoka no takwĩhokete gũkwenda we ũtangĩirekĩrĩra. Ũrĩkũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ,
tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩ thaũ njiguĩrĩire ũkandwo ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgũtana irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩ thaũ njiguĩrĩire ũkandwo ũrĩkũ njĩkĩra wega ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgũtana irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩ thaũ njiguĩrĩire ũkandwo ũrĩkũ njĩkĩra rĩngĩ ihinda rĩngĩ ũrĩkũ njũgũtana irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria nĩ thaũ njiguĩrĩire ũkandwo O rĩngĩ Jehova nĩ twoka mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tũuga nĩ wega nĩ ũndũ nĩ tũkire twetereire kuma kũrĩ we nĩ tũkire twĩna ng'aragu na nĩ watũrĩithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o ta ũrĩa watwarĩria Jehova atĩ kwĩ hinya wa mahoya kwĩ hinya wa gwĩthaithanĩrĩria reke kiugo kĩu kĩroingĩra thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩka o ta ũrĩa twathĩte ningĩ andũ aku thutha wa kũigua kiugo kĩu o ta ũrĩa twerĩte Jehova nĩ merutĩra mĩhothi ya kwĩyendera Jehova marathime no meke maũndũ mega nĩ ũndũ wa gũtwarana o ta ũrĩa twathĩte mĩhothi ĩno Jehova nĩ twamĩrathimithia hĩndĩ ĩrĩa ĩrathiĩ wĩra-inĩ waku Jehova tongoria maũndũ mothe no ngĩgĩka ũguo ngumo na ũgoci no irĩgũcokagĩrĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ tũikare thĩ nĩguo tũigue notices ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Mwathani agocwo kanitha mũrĩega nĩ ngũmenyithia maũndũ marĩa twĩnamo na ihenya services cia next week ya mbere nĩ 1 hour with God mũthenya wa Tuesday thaa 1 nginya thaa 2 senior citizen dinner heo ng'ang'a gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday thaa 3 cia rũcinĩ Mothers Union nĩ gũgakorwo na seminar gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday thaa 4 cia rũcinĩ na atumia othe nĩ manyitĩtwo ũgeni nĩ chair lady na agacoka akamũria na gĩtĩo mũtithie hanini thutha wa service kana tũtithie hanini thutha wa service kama chair nĩ araririkania thuri nĩ kũrĩ na enrollment ya commissioning ya kama members angĩkorwo nĩ ũrenda kũ-enroll no warie nake nĩ orĩtie athuri othe matithie thutha wa service nĩ twandĩkĩirwo kanote nĩ chair lady wa kwaya aroiga kũrĩ akristiano othe twamũria na gĩtĩo mũgatũnyita mbaru mweri 30 ũyũ wetano mwaka ũyũ tũrĩ tũkĩũngania mbeca cia mahũthĩro maitũ nĩ tũrĩhaga quotas na maũndũ mangĩ maingĩ na agacoka akarĩkia na please agacoka akoiga thank you handũ-inĩ ha gĩkundi kĩu gĩa kwaya nĩ Margaret N Kĩhũmbũ tũramenyithio nĩ magakorwo makĩũngania mbeca mweri 30 mweri ũyũ wetano twĩharĩrĩrie kũmasupport nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai family ya James Kamau Mũngai nĩ ĩracokeria andũ othe na Christian othe ICK St John's Mwĩmuto ngatho nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra na mahoya na ũteithio wa mĩhuko rĩrĩa marahurũkagia baba wao nĩwe James Kamau Mũngai
makoiga Ngai witũ amũrathime na wega wake ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu mĩtũrĩre yanyu yothe. Kĩa mũico na tikĩo kĩnini mũno, amũkĩrai ngeithi cia mũhonokia. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa James Gĩthĩnji Kezia ũrĩa warĩ mwene Leaders Restaurant wa Ngigĩ, na kaguka ka atigaire Shadrack Gĩthĩnji na Gladys Gathoni, kwao nĩ Kĩbikũ hakuhĩ na ACK Emmanuel Kĩbikũ. Mwĩrĩ ũkarutwo SDA mochari Gaciĩ gatano mweri 22 thaa 3. Mahoya magakorwo Bishop Charles Muturi Garden, ACK Emmanuel Kĩbikũ thaa 5, namo mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Nĩ twamũria twĩnyihĩtie mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gwĩka ũguo handũ-inĩ ha family ĩyo. Nĩ Josiah K. Gĩthĩnji. God bless you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai amũrathime na amũhe thaa 8 njega. Amen. Mwathani agocwo. Hau nĩho twakinyia mũthia wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia rĩtwa nĩ Ann Wanjirũ wa Kĩnyanjui, na makĩria moguo nĩ nyenda Ngai arĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mahinda maya nĩ ngũcokia thomo mwena wa mũtungatĩri. Next Sunday nĩ mũthenya ũrĩa twĩtaga DMA Sunday. Thikũ ici ĩtagwo DDM Day, na mĩhothi ĩrĩa tũrutaga mũthenya wa DMA ĩthiaga gũteithia kũndũ kũrĩa kũhinyaru, kwĩna makanitha na matirĩ well performing, na kwoguo nĩ ngũmũria tũgoka twĩharĩirie nĩgetha tũ support mission areas. Twĩna kũndũ kũingĩ makanitha maitũ marĩ kũndũ andũ ona matangĩhota nginya gwĩakĩra kanitha. He kũndũ tũreragwo nĩ Bishop erĩgĩte gũthiĩ na athire ũguo surprising ĩrĩa agĩciria tu athiĩ athome kũu, na agĩgĩthiĩte harĩa aikarĩire gĩtĩ gĩake nĩwe wanyitagĩrĩra ibati ũguo rĩtige kũmurĩra, akĩrĩnyitĩrĩra agarĩtindĩkaga na igũrũ ũguo. Kwoguo nĩ ũgũkĩona kwĩna kũndũ kũmwe kũhotereirio ona andũ matangĩhota kũhunjia wega na gũcaria akristiano matonye kanitha nĩ ũndũ wa moritũ marĩa mekuo. Kwoguo tũgoka twĩharĩirie next Sunday, na department ĩyo ya mission DMA nĩ mathondekete t-shirts cia kwendia nĩgetha mone kĩndũ, na magathondeka ball pens, na magathondeka na hena mĩaburi. Kwoguo nĩ tũkamũne indo icio nĩgetha mũgũre, nĩgetha mbeca icio tũcoke tũneane. Ndĩretirie mĩaburi ĩrĩ only, na mena mĩaburi mĩega. Mĩaburi ĩrĩa mendirie last year yarĩ mĩthaka mũno, na nĩ ũndũ ũrĩa yarĩ mĩega ndiamũreheire, ndamĩgũrire yothe. Yarĩ ĩrĩ tondũ nĩ ndĩ twana twĩrĩ, ngiuga mathiae nayo thukuru, na ndĩrĩ yathũka. Ũrĩa wonaga tũtũ twa kũrikania mũkĩhingũra gakombo kana gagathiĩ, ĩyo nĩ very firm na nĩ mĩega. Kwoguo hena mĩaburi ĩrĩ ya 2,200, na t-shirt hena nĩ cigana, nĩ t-shirt hena 5, nacio marendia na 2,500 t-shirt ĩmwe. Nĩ tũgakĩrora tuone iraiganĩra nĩgetha magĩcikue, na tũramu hena tũramu 10, kamwe nĩ 100. Kwoguo indo icio ti nyingĩ, ngwĩciria nĩ tũgacigũra tũcoke tũgĩe na mũhothi wa DMA. Kwoguo Ngai atũteithie. Kei tũrũgame nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩ watangatha ũhoro wa kwaya Sunday? Okay. Thank you. Mwathani Ngai ithe witũ mũnene wa ita, tũgũgũcokeria ngatho wĩ Ngai hamwe na andũ ake, na wĩ Ngai Mwathani wendete andũ ake. Na kwoguo Mwathani tũrĩ andũ aku, twĩ ciana ciaku, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta ũmũthĩ tũke ũngano-inĩ waku, na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũruta maũndũ merũ,
na rĩu nĩ Mwathani nĩ tũĩ atĩ tũtingĩhota kũhoya tũtarĩ na hinya wa Roho Mũtheru, nĩ tondũ tũrĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrĩa ĩriragĩria maũndũ ma gũkũ thĩ ma kũrelax. Na koguo Ngai nĩ twahoya ũtũhe hinya na wendo wa kũhoyaga nĩgetha nawe Ngai ũtũhithũragĩrie maũndũ marĩa ũtũigĩire na ũgatũrathima namo. Na rĩu ndahoera andũ aya aku Ngai nĩgetha ũtuĩke mũrĩithi wao, ũmatongorie, ũmeke maũndũ mega Ngai, ũhingie o mũndũ ibataro rĩrĩa enarĩo. Ona ngatho iria Mwathani o mũndũ enacio ũciamũkĩre mũthamaki, nĩ tondũ nĩ tũkũhoya magongona maitũ ũkamamũkĩra Mwathani nĩgetha na ithuĩ tũkegĩra kĩrathimo. Na koguo rĩu tũkiumagara o mũndũ arothiĩ na kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai ũcio aromũrora na riitho rĩa tha. Ngai ũcio aromũiguagĩra tha rĩrĩa mũkũmũhoya akamũigua. Ngai ũcio arohingia mabataro manyu ma mĩciĩ yanyu, ma mawĩra manyu marĩa mũrutaga. Ngai ũcio aromũhe ũgitĩri rĩrĩa mũgũthiĩ na njĩra ona rĩrĩa mũgũcoka. Ngai ũcio aromũkũmĩra cianangi, aromũkũmĩra mĩrimũ, aromũkũmĩra mathĩna. Ngai ũcio arotũma ona ikonomi ya bũrũri ĩrĩa ĩratuĩka nĩ nditũ mũno, Ngai ũcio arotũma mwage kũmĩigua. Ngai ũcio arotuĩka mũnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, amuonagie riri wake na amuonagie ũhotani wake. Ngai ũcio tũgĩũka mũthenya wa Sunday arotũma mũke na rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twanyu. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mũmwendete Ngai. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, gĩthiĩ rĩu na wega nĩgetha mũgatungatĩre Ngai ũcio na mũtũre mũmwendete. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ